kana ũgĩtũkithia depending na kũrĩa ũkĩrĩ ũgakorwo wĩ mũndũ ũrakĩmenya ũrĩa agũgĩikaire na niĩ mwarĩ wa Ng'ethe ngagĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na mũno makĩria ngoro ngĩgĩtambũra andũ erĩ kana atatũ ngakĩhoka atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirio wega nĩ ũkundĩte gacai gaku gacũrũ gaku nĩ ũrĩte kĩamsha kinyua kana breakfast nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũgĩkiumagara kana nĩ hĩndĩ ũrakĩharĩria na aiko ciana nĩ ikĩharĩirio ciagĩthiĩ cukuru o mũndũ wothe harĩa hothe akoragwo na nĩtũgagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tukiugaga tukiumagara mwathani arathime wĩra wa moko maitũ na ngagĩtaũkwo to moko maika thikũ ici marakĩruta wĩra he mũndũ rutaga wĩra nginya na gũgĩciria with their brains koguo wĩra ũrĩa wothe ũrutaga kĩaro kĩrĩa gĩothe ũthiaga harĩa hothe ũthiaga gũcinĩra nyoka ngehoka atĩ Ngai nĩ egũkorwo athiĩte mbere yaku nĩ egũkũhe favor na nĩ egũkorwo agĩkũrathimĩra wĩra waku nĩgetha tuone cia gũkorwo tũgĩkĩhũnia na mũno makĩria cia gũkĩgayana na andũ arĩa angĩ niĩ mwarĩ wa Ng'ethe ngũkorwo ngĩtambũra andũ erĩ kana atatũ mũndũ gwĩtwo Pastor Paul wa Free Area ĩkũrĩa mwena wa Nakuru City geithikana nĩ ngatho nĩ gũikara mũtambo-inĩ kĩhoi Elizabeth ĩkũrĩa engineer Kinangofu yehoka kũu heho ndĩkĩmũninĩte mũkĩrĩega biũ mũndũ gwĩtwo Ibrahim nawe wĩ Kinarĩ nĩ Ibrahim Ndung'u na mũndũ gwĩtwo Naomi Mwangi wĩ kũrĩa Nduti Gĩthumu Kandara na mũndũ ũgwĩtwo na Narok kũigana mwara hau kathayo fiu na nĩ ngatho mũno makĩria Jane wa Githurai wĩ kũrĩa mwena wa Githurai ya 45 nĩ wagithia mũndũ gwĩtwo Madam CEO Jacinta Kimuma na mũndũ gwĩtwo Honorable Simon Ng'ang'a King'ara na Paxson Shege Gunya DJ Kamoko 254 good morning guys Munyaka loud and clear nĩ ngatho Mary Hector Gaikono rĩngĩ wĩ kũrĩa mwena wa Kĩamũngi Kĩamũrĩ ũgakĩgeithia mũndũ gwĩtwo Eston wauma gũkũ tũgĩkĩmũrĩka magathĩti na ũcio nĩ mbeũ njĩthĩ na ndĩrakena nĩ ũndũ wa harĩa mbeũ njĩthĩ ĩragĩtwara kana mwerekero ũrĩa tũkĩoete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mbeũ njĩthĩ koguo ngagĩkena mũno makĩria rĩrĩa mbeũ njĩthĩ nguona makĩhota nginya gũtaũkwo maũndũ ma bũrũri na ũthii wa na mbere wagĩthiĩ na mbere rikana the youth nĩo makoragwo marĩ majority na in fact ũteti-inĩ ũrĩa wĩkuo thaa ici na harĩa tũkĩrorete of course ataramu nĩ magĩtwĩra of course maũndũ maingĩ but where we are headed nĩ megũkorwo me a very defining audience kana nĩ megũkorwo marĩ andũ megũtũma ũtongoria na kana ũteti wa bũrũri ũyũ woe mwerekera mwerũ na nĩtũkĩonete ũguo gũkĩringana hiyo na maũndũ marĩa makĩhapenire last year makĩgie kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill kana budget koguo mbeũ njĩthĩ nĩ andũ a bata mũno makĩria na gwĩtuĩkaga rũru rũtarĩ tũcaũ nĩ kũhuka rũhukaga koguo it is a good thing kuona atĩ bũrũri ũyũ wĩna rũru na wĩna twĩna future hakinya nĩ mbeũ njĩthĩ Beatrice Ngenia ũkaiga very educative nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Oyo nake ni mundu ugwitwo Mugendi Melon Mkulima good morning ni ngatho cia mwanya muno makiria andu aria othe makoragwo especially mari arimi ni ngatho muno na ndirakena onaguo mwerekera wa urimi uri rakioya okuri ona moritu maingi arimi itu ni maregariura mwena uyu ngi nongi na ni ngatho muno ni mundu wothe witumaga kuria shamba agaturimira muno makiria andu atu guku Nairobi tutikae kuhuta tondu ukuni shamba la mawe utire handu tungigia tiga urime ka kitchen garden gaku honie we na family yaku ri otherwise no tukare turi andu ahuta ndigera tukihute koguo arimi othe Ngai akimurathime na rathime wira wa moko manyu otonda gikwira kana tugukiaritie ikereka riri riokite ni ikereka ria kayuka rurire na twetirithania nawe nginya reciri handa tha inya cia rucini tondu kwina ndereti tiganite tukwenda gukorwo tugikiaririria of course maiga syllabus ni ratengera na ihenya muno na nitukoretwo tukiona kia juge shiko cia gukorwo hikienda kumenereria andu matikarie kana kugandamiza watu wasionge na in fact gatheti ya The Standard rugano rurio kuete haria iguru ni rugano rwa mundu gwitwo Musalia Mudavadi na of course nugikoretwo na ndereti especially horo wa bururi witu wa Kenya na bururi wa kindu gigwitwo Tanzania tondu ni koretwo kwina andu aitu mundu gwitwo Honorable Martha Karua ni magikorwo magicokio na ihenya muno merirwo
kore na ndege yo muoka nayo matiahotire gukorwo magithie kurumirira cira wa mundu ugwitwo Lusu uria koretwo agikorwo akiri na cira kuna ni kwi maundu maingi makoretwo magithie na mbere na mundu ugwitwo Boniface Mwangi uria gituika ona akenda rakimenyeka kuria ari as per yesterday ni turonire mutumia wake gikiyum kugo agikiyumiria tukoria maundu maya magi extendete ginya hi mabũrũri mangĩ ma Africa na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ mau and even back here thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũgakĩona maũndũ matiganĩte nĩ tũronire the former deputy president kana ũrĩa wa hau kabere mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũkoretwo akĩroria mwerekera wa ũteti especially ũteti wa gũkĩrĩma agĩkĩoya mwerekera wa kuoneka ena kĩtuge ena nĩ ara mobilize kana nĩ arahota gũthikĩrĩrio na akaria maũndũ maingĩ magĩtiganĩte nawe nĩ aragĩkorirwo agĩkĩtuĩka nĩ egũthiĩ kũrĩa nĩ aracamonirwo nĩgetha hena mĩario rakĩarĩtie ĩronekanaga tarĩ mĩario ĩngĩogomia bũrũri-inĩ mĩtware mwena ũngĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ mau mothe na twĩna ageni tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Fanya Mambo Kinuthia nĩ wakiri na nĩ akoretwo very vocal hakinya nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari na twĩna mũgeni witũ mũthathuri wa maũndũ ma kĩũteti ũgwĩtwo Njogu Mwangi koguo me moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo tũterete ciĩgiĩ ũteti na ciĩgiĩ ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya wakwa nĩ gũkwĩra nyitanĩra na ithuĩ nigetha tũterete twaranirie tumenye tũkuoya mwerekero ũrĩkũ of course muthenya wa ira nĩ tũrakĩonire mũhũri wa bũrũri nĩ ũranengerirwo mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri na ũcio nĩ ũndũ Attorney General taiguo no korwo hihi agĩkĩneana koguo I don't know what that means harĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na maũndũ nĩ maingĩ tũtangĩhinya thĩinĩ wa sector ya gĩthomo nĩ kũratuĩka sector ya gĩthomo nĩ nyume budget koguo kwĩna ũkunderu wa resources koguo I don't know gĩthomo gitũ kĩrorete mwena ũrĩkũ mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ naguo nĩ tũrona maũndũ maingĩ ndiũĩ harĩa chief na SHA nayo ĩgĩkinyĩtie maũndũ koguo nĩ andũ maraiguĩka marĩ athangathu kana nĩ bũrũri tũroneka nĩ tũrastruggle mũno especially nginya economy itũ harĩa ĩgĩtariĩ but all in all no nginya tũikare na no nginya tũkĩrũmĩre maũndũ ũrĩa magĩtariĩ kenginyie hau njĩkĩre gatithio no nĩ ndĩcokereria tondũ tũtiahinyirie cia CBC kĩndũ gĩgwĩtwo kiumia gĩtigarĩte nĩ tũkũrora mwerekero ũrĩa ciana citũ kana arutwo aitũ megũkorwo magĩthura njĩra iria itiganĩte as much as tũraria cia gĩthomo nĩ tũkwaria cia CBC nĩgetha actually ndairwo ti CBC nĩ CBE iratuĩka nĩ competence based education ĩratigire gũtuĩka curriculum nĩ ndarũnga tondũ ndarũngirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Apostle Wainaina koguo tabarĩra nĩ njega mũno makĩria wakwa nĩ gũkũnengera moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo for now ndithiĩte haraihu nĩgetha akorwo akĩmũtirithia ngakwendithĩria wĩroreri mwega ngakũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyera mũtambo ũcio ikara na ithuĩ ikinya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Gatho cia mwanya thangi muno makiria ni nyarari ya kuria Kiambu the only hope that we have koguo no maundu bado ti maringithie ni aguka na murumu niguo aranjirire no tugieteire no ncicio gitumenyithie ni murumu uriku uragitwira uhoro wagu toga twaririe iguru rigi uteti urathie na mbere guku bururi-ini uretwo uteti wa kuguoyohia niguo wikuoe ni uteti wa kuguoyohia kana ni wandu nao marakira mihaka mageka uria Mudavadi araugire ati ni mara take for granted we athi uria tukoretwo twi naguo ni turakira mihaka ugakora ringi maybe ni turekana nikio Suluhu aratuhundura kuria atakire ta ngari cia mira ugakora gukinya kuria ni kwirwo back to the sender mundu agacokio na mucii ikana ta ngari yako iyo ona ndaramenya ndege urerwo iwengi weterere wengi roka na Mudavadi agikiaria iguru ri ndeto no arakiugo na inyuĩ ni mukoretwo mugithiete muno na ni mukoretwo mukihuthira wiyathi wanyu na njira iria itagire ni murakira mihaka ndeto no niyo tugukorwo tukiaria twina Fanya Mambo Kinuthia thĩinĩ wa studio citu na ndakini nĩ tutete ndiamenya niki kana tondu andagurĩti ndiamenya na tukire na muthuri ũgwĩtwo Njogu Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua nake ndiakimenya arenda gũtũtwarithia atĩa ikereka rĩrĩ rĩa 27 from kũrĩa Nyandarua na no ngiugire thitũgorwo tũgĩcira tũgorwo tũkimenya arenda tuwe mwerekera ũrĩ kũgorwo nake rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩcira ciĩgiĩ bũrũri nyambere mũnyite ũgeni mũno asante Fanya Mambo Kinuthia no andaire ndiamenya kana nĩ ndagurĩte gũcigĩta mũno tagĩthia mwĩroreri oya mukirai ngatho cia mwanya mundu wothe mwiroreri wa TV ino njega ya Kameme haria hothe ungikorwo
njoke unjitikirie ngeithie na njira ya mwanya andu akuria gwitu Dagoretti South mekire ugo manjiria riu tondu ni turenda gutua mumbunge witu ni turenda gukuonaga kaingi riu ndiragituikire wa gwitagwo haria hothe hena uhiki macakaya ki tuturite na andu aitu kuria na ni twendanite muno no ni ngenaga muno na nganyiha ndetwo guku gwa Kameme tondu Kameme mani rui runene inyu muikaraga studio riu tukaga uguo na hau barabara ukaigua kuu ni Kameme ni nduthi ni Kameme ukamenya we guku nikionaga ndetwo ndiga maundu mothe ngoka ihenya na ndanyiha na ngakena na mundu wothe uratwirorera muthia mukire ngatho kiroko kiega na ngeithi cia mwanya turi akenu ni gukorwo twi guku. Thank you. Ni witwa akenu ni gukuona muthuri wetwo Njogu, karibu sana. Asante sana. Na ndiamenya ni atia abogeithia mwiroreri tondu nae ni undete muno. Ekegeithie andu akore gwitu kauti ya Nyandarua na no kuongerokire kuma na makiria ngikire mutumia Rea ni ndakinya wega no ni ndakora kuma kura gwitu engineer kinya haha Limuru hatiagite ngari 10 na kindu ndakora cigwite bara toy kana ni riera kana niki wakora rori wakora personal wakora pareo ina mathina maingi muno aria magikoretwo mana mathina macio nao kimire pole tondu ni ndona hena thina muingi muno pareo na ndigikiriganwo ni kugeithia andu a itura ria gwitu kuria Kitirikija mwena wa Kinangofu ni kuo nyumite na ni ngwiraga andu acio nio madure kiria ndi na ngijiguaga gikenete nio koguo gikire mwiroreri wa Kameme TV handu hothe aruma macambiki maitu tugikorwo turi hamwe nigetha tugicire maundu meri kana matatu maria mangiguna ruriri rwitu na nigetha tukihote guthii na mbere. Asante sana. Thank you. Gacokia ngatho muno makiria. Tutanagira thini wa direct-ini ya guku gwitu bururi-ini fanya mambo. Boniface ni amenyeka kuri ari kana bado no gwethwo rethwo? Turi arakaru kiroko kiega. Boniface Mwangi ni personal friend. Na kiroko giki ni turageria muno kumenya haria mundu ucio agikorwo na kiria kiraturakaria na thirikari ya Tanzania na thirikari ya Kenya tondu ucio ni mwana witu na ruria wona Mudavadi akiario na ria araririe TV Mudavadi turi arakaru niwe tondu interest ciagirwo gukorwo ci interest cia Kenya mbere utanamba guthi kwaria interest cia andu aria angi na mwana ucio witu gutire handu arahetirie tondu arathire formally aragerire airport na ariko marauga Boniface Mwangi ni gucinikara cinikite Tanzania ati araingirite na njira dana stampirwo Boniface Mwangi araingirire Tanzania the legal way na araingirire Tanzania akienda guthie kuria igoti-ini ndanathie street ndanathie demonstration niki kiragiria agirio guthie sisi ni watu wa jamii kiria Jumuiya ya Afrika Mashariki we are the citizens of the East African community no ugo twina right na ekorwo Tanzania matirenda gukorwo me part of East African community matwire ithu tutire na vata na gutinda tukimathaitha muno ithu ni turenda gukorwo twi part of the East African community na mamenye o dictator ucio ni wathirire ona Uganda yaha ni marageretie muthenya ungi Museveni kwira Kenyans maundu meo arachorwo tubica tu hau kunya kundu arekirirwo baba muthuri ucio ndaragia ringi ndaragiria horo ta ndaragiria Kenyans ringi Suluhu ni ageretie Thaisho ngigira TikTok yaku mwiroreri we ucarie Samia Suluhu trending utiri undu takuona na ni marakinya handu makona nao ni mahititie ni marekererie Boniface Mwangi mamucokie guku nikuo kwao ni tweterire mwanake ucio witu ni tumwendete mundu ti Njogu mundu gwitu Mudavadi araigire ni mukona nyu ni mukoretwo mugikira mihaka muno ona ati ni muthite na aratetera Samia tondu Samia araugire mwathukia kwanyu murathie guthukia kwao kana gwake na ndagwitikira uguo na Mudavadi arorio kana ndeto ici ni aguciuga mukono aroiga ni mukoretwo mukihuthira ona inyue democracy yanyu na njira ĩrĩa ĩtakiagĩrĩire. What do you think? No njuge ti democracy itu tuhuthirite na njira ĩrĩa gũtagĩrĩire. Ũngĩcoka hĩndĩ ya wathani wa Mwai wa Kibaki andũ aingĩ matiarĩ athomu na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki na arohurũka ũhoro arehire free education andũ aingĩ mũno nĩ mathomire koguo wathani ũrĩa warĩ na hau thutha ndũngĩũringithania na wa ũmũthĩ ũmenyo wa andũ aitũ ũrĩ igũrũ mũno na nĩkĩo nĩyo tarĩ ũngĩririkana hĩndĩ ya finance bill gwĩtuĩka atĩ kinya tũtingĩhota gwĩthomera
tutingihota ku understand niki kiriho riu tondu riu andu aingi ni mathomire ri na twina katiba iria yarehirwo tena ni muthuri ucio ya 2010 koguo andu aingi ni moi right ciao niki magirwo ni gwika na niki matagirwo ni gwika koguo kiraingira mundu gwitwo Mudavadi Mheshimiwa Mudavadi ti kuhuthira ringi tukahuthira mahinya maitu no ria gutagirire ni utauku wagire na andu aingi na ukigia riu na arutani aingi tondu ni ukora mundu agiguthomithia katiba iyo agagutaurira na ona kuri andu aingi ona me thirikari-ini ona ndangihota gugutira fast fulani thiini wa katiba itu koguo wiyathi uria wina Kenyans kana uiguano uria mabũrũri maitu tariu Kenya na Tanzania niyo marehire na hindi hage na uiguano okorwo ta biashara okorwo ni nie guthie Tanzania ni jagirwo ni guthie thirikari ni yagirwo ni ku defend na kumenya jogu athi Tanzania ri tondu akihuthira njira iria ciagirire ri yagirwo ni kurugama na nie na ikamenya ndathie gwika atia na ka defend gacoka bururi witu Brisi fanya mambo ukicuthiria relationship itu kana relation itu na mabũrũri macio limwe ni kuoneka Kenya ta mukoretwo mwinyakiega muno tondu tariu na Uganda ndukuririkana ona mathani merega kuhingiririo na utuika ritaro ni gwakiaririo na gitikirio kuingira kwi mundu gwitwo Besigye no umenye na inyu mwamuco mwanyititheirie Besigye guku ona inyuĩ mwihega kwerio na inyuĩ ndũra ta mukoretwo mukiagarara ihoto cia andu ni tondu Besigye acokitheirio anyitĩirwo abductĩirwo Nairobi agĩtwarwo nginya Uganda then Suluhu ni ucio ni oka tondu nginya andu aria maracokirio ni Suluhu ni mundu ta CJ former na andu anenetie tu mundu oro uguo mundu ta Martha Karua ni mundu munene thiini wa siasa no tongoria no Suluhu we egwake aroiga atiriri ni muthukitie kwanyu riu murenda guka guthukia gwitu tutikumwitikiria Kenya gutithukite Kenya iko ni kuri andu mathukitie ni atongoria itu Kenyans gutiri undu mathukitie kiri Kenyans mekaga na niguo kirakaragia thirikari ino ri moyaga mitugo iria miuru yekwo ni atongoria itu makamikira social media-ini na hari kwa andu itu mekaga maundu mega tondu kungioyagwo maundu maria mao mekwo mega magekirwo ki social media he muthungu ugaga garbage in garbage out gutiri hindi ungiuka vegi yaku wikire ma coins mang'otore ucoke rucio wende gukate urute manoti thirikari ino taruko ni hari maundu ikaga mega ikarehe kiundu kiega giguthakari andu magituraga maugaga he ni gurokire kaundu fulani na ni kaundu kega taru riria gurokire bathi guku electric ri he hindi content ya social media andu maroyaga makonania me in an electric bus makenete muno school bus ria ciokire ciothe igituika cia yellow ri ni kwari na content nyingi muno ya school bus cia yellow no riria thirikari ya 104 billion cia share content igukorwo uhoro wa 104 billion cietwo cia share riria mundu athie thibitari ta mutumia uria wanyitirwo ni undu wa guthie ku demand uhoro wa share ni urikano ria kururio aria Kenyatta tari murogi kana muici kana muragani ri content ya social media igukorwo yo riria ciana citu cia abductwo ciekirwo Subaru ciathie ciaga ri kinyo muthe kwina ciana 70 tutoi kuri iri na angi magana meri tutari tuonio haria mathikirwo ri the content ya social media igukorwo ihana oro ugu Kaimukiri selective tondu riri mufanya mambo maybe no ko nikio kuragituka ni murahuthira freedom yanyu na njira iri itakiagirire kana wiyathi uria muraheo mutigira gikira affordable housing ino isi iraheanirwo ni president riria Pastor Ng'ang'a ahujia Kenya andu ri content ya social media koragwo ki Pastor Ng'ang'a president ni arathire kuruguria nyumba na haha social media raugire atia ona tutire na uru ni twetikira no maracoka marauga media never forgets mararuta mbica cia Uhuru akirauti nyumba icio na haria athire kuma na haria ciakinyite never forget maracoka marakihonania mbica ingi cia andu makigeithio ngeithi special cigeithanagio na ni marakenire muno makiamukira kira marakiamukire tondu ni murakioneire na maratwika cheering squad umuthi tathirore TikTok andu marathire ku maroria inyu turamuonete TV ni mukiuga ni mwamukira nyumba ari tatuoniyo mundu arugame murango-ini wa nyumba yake tondu mararikirie marauma hau and I saw ndenda kwira mu Kenya athie ku mukuru andu acio muronire TV ni o mundu akuonia nyumba yake iri araheirwo icio arari PR mararikirie hau mararutwo nyumba icio no cigucoka ciendio tondu it was a commercial enterprise uguo social media itu gutire hindi rioka kuhenania yukaga kuga uria mureka ria president arari na tour Nairobi ri kaibisha irari giko getirie tour
haya andu maranjia gutunywo thimu thigari ciroreire andu maroya mbica marekira maruga andu itu maratunywo thimu president yeho na andu metha thigari cikite so nie ndirenda kuga ati tutihũthĩrĩte freedom itu ru kiria tureka ri our freedom is a mirror ni gicicio ndũngĩũkĩra no wĩna thuti thaka mwĩrore mũndũ ena thuti ya goro niĩ mũrona ya ngire ithuĩ tũramenya nĩ ya goro gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ umĩre kamera-inĩ wonekane wĩna shati ya kitenge tani so kĩrĩa twĩkĩte rĩ nĩ gĩcicio tũraigĩra thirikari mbere thirikari ĩngĩũka ĩ njaga gũtirĩ hĩndĩ kwanjia kuga nĩ mwanduta nguo yuma njaga ĩgĩũka gĩcicio-inĩ kĩrĩkũ so Samia Suluhu tiga gũtwĩra ithuĩ tũrahĩtia ithuĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire na inyuĩ mutigane na andu aitu agĩkorwo mutirenda tũke kwanyu tutigũtinda tũgĩũka kĩa hinya just release Boniface Mwangi muikare na Tanzania yanyu muhinyĩrĩrie andu anyu arĩa mothe mũkwenda Jogu ndeto ĩno ĩrekwo nĩ mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu kwĩna gĩthurano athikũ mweri wa 10 no kũrĩa thĩinĩ wa Tanzania gũkũ kwanyu mwĩna gĩthurano 2027 mweri wa 8 if I'm not wrong na kuroneka ta tuthiete haha kwa haha na Tanzania ni tondu kuratuika na guteti uria mwena guku bururi-ini ni uteti muru wa kuguoyohania ni uteti wa mikana na uguo ona guku ni gutukanite kire ngenda kuga Bwana Maina ndikonaga tariu no ni ukira ciama kiama ni nyumba na kiama gikoragwo kiri na mawatho makio na nikio ukauga kwina uteti wa kuheana gwikira andu guoya hindi ria wa saina agreement thiini wa undu o wothe ri kana ringi ni kindu uragura ri hari consequence kana maundu uricoka ungiregana kuhingia undu ucio ri meguku face tariu no ngira Tanzania ri iguo mena githurano na withiini wa thirikari ri ni ugeragia co defend position iyo ona ko tari ugorona mundu gwitwo Suluhu arageria co defend titando Kenyans he mahitia twikite koguo ne one arona ati kuringana na uiguano witu wa Jumuiya ya Afrika itwagirio ni co defend andu a Tanzania ne ego ni co defend andu a Kenya tondu twi kindu giki no muhaka tu hari no wiguithanio witu ukoragwo uri kindu kimwe koguo kiria kina thina munene ri no opposition gutiri ate ona Kenyans kana ati ni turahuthira Tanzania uru it is a power it's about the power ati power no ri gomi maintain atia it is individual hinyocio guku thiini wa bururi witu wa Kenya ri hinyocio murauhuthira atia twina thirikari na twina mungethaniro na ngwicia mungethaniro thirikari ni mungethaniro ya kiuyo koguo mungethaniro ndaigwa taririgi then hinyo ria mwinaguo guku bururi-ini urona mukiuhuthira atia gutiri mungethaniro tondu kiria twikaga ni ngubia tucenjagia na hindi ria itana gwika wega niguo twikaga mungethaniro na ndukoragwo uri after muingi ukoragwo ukidefend mahinya maku no ria nayo gakorwo uri munene it is not about Wanjiku hatiri handu ndukana igwithio ni mundu ati uteti wothe urawona ona cio urona magithie mwena uria magithie uyu ungi nio tero ngirora taumite TNA o andu aria ninge tugitengera tugithie Jubilee tugitengera tugithie UDA riu ni twatengera ni twathie kuria kungi the same person riu ruga nio me mungethaniro ri me mungethaniro niki tondu uiguano wao ndwakinyanire wendi wa ngoro ciao ko ni mukinyaniru ri mangiriku oguo ni ko ni mukinyaniru ri mangiriku in the government no tondu wendi wao ri ndunakinyanira ri nikio macoka kwi Wanjiku na wakonia Wanjiku atiriri wendi witu ndukinyanire no ti ati ni wendi wa Wanjiku tariu ri no igua mheshimiwa ri auga ha taigu horo wa kinya githomo tariu tucokete githomo ciana citu ciraigatwo tũingatagwo tene umuguo barabara ciana kinya cia primary riu marariha bithi uria twarihaga tene koguo kiria kirehete thina ri na nikirona ona ringi advisory ya president niyo akiusaga naguo maringi na niyo mamumisirindite tondu
Ohoro wa mundu individual ri tari no ngirora Samia ri ndagwo ni kuoya tari Kenyans. Mundu agika mistake wi mundu kiumbe ri not a Kenyans, it is individual. Tari ngirora okorwo ni ta githomo hari riu gikinyite ri president ni agio ni kuingirira na njira nene muno. Ari muno kuingirira niki? Ararega kuingirira tondu advisory ri araheo ri na andu aria amahete ri kiria president ekite ri ungigeria kurora ri ena advisory ingi advisors yake aria mamu advice na agicoka riu maki ni undu wa uria bururi uhana ri ni arenda kunyita bunge ikorwo mwena wake, bunge ni arenda kunyita president akorwo mwena wao, kuguo wakiaga gukorwo atiriri hinya uria uhetwo every institution ikorwo ati independent niyo irageria kwaga thiini wa bururi witu tondu tari ungirora ri gukora bunge ni meguthie na mauge matiguthie na mbere na gikaro CDF itari ndekererie no matikiugaga na matindike waziri wa finance atiguthie na mbere na gikaro ciana citu itire na capitation matingiuga gutikugia na gikaro tondu county government tindekererie mbeca no ni mekuga tutikugia na gikaro tondu haria hinya wake uri ni CDF ini. That's the problem ira ibururi witu urarora we mundu kiumbe urateithika naki. Okay, fanya maboni waku ni uriku we no tutiwitu na tukiutwarithia atia mururetwo Njogu aroiga haha ati president thina wake ni advisors ya negereria wira na okay woni waku ni uriku? Ni ngwenda kuregana na murata uyu wako president ndithu tutiathurire advisor no mwe tutikwenda kuigua horo wa ma advisor ona marothie mario ni ciunguyu ithu tina batana gutiri no mwe wao twathurire ni ngwenda kwira murata akwa atiriri Mwai wa Kibaki atuika president 2002 aigira wa visit 203 ekira saitoti maugire free primary education ndendire kumenya ka kwi bia kana gutire bia uririkane twathoma ka budget ka urimo ka moiga 321 billion niko masahari athomaga ati bururi uyu wekagwo budget ru 2 trillion ithatu inya wekagwo budget ya 321 billion no Mwai wa Kibaki augire free primary education na ndirikanaga Bill Clinton agikena muno akiuga no ende kuona president uyu gwitwo Kibaki watangatha free primary education ciana milioni 1 ciathie cukuru angikorwo Kenya riria yari thini view tondu after Moi twaria thinu pio twathomaga budget ya 321 billion ni ahotire kuheana free primary ciana ciiyurire cukuru makiuga irathi ni ikwaramio ciana ciake cie cukuru haha ni uhoro wa willingness tari uri ni ararehire Professor Makau Mutua ati Professor muthomu muno watho mundu turatugiritie ucoke heo list ya ABC haha constitution ya Kenya article 88 yugite atiriri gutire mundu warugamite githurano 5 years ago kana a public servant mundu ra serve as a public servant wagirwo guqualify gutuika commissioner wa ABC president na advisor umwe 20 maheagwo bilioni 1 per year icio ni milioni 50 per person macoke matuike ginya attorney general matinona article 88 ya katiba yugite atiriri ati an niwe munene wa council wa political parties matiramenya ucio ni public officer ona ake agithie gwitwara interview ndaramenyaga ni arariganirwo we ni public officer doi acio ni advisor aguthie nako ndirakwira mururi uyu maikite ugo magatua cira marenda kunina bururi na marageria gwetha andu aria makumateithia kunina bururi kuria tau bururi uyu mararia tau inje ndakwaria uhoro uria kuri atiriri niki kingituma uvatare gukorwo atia bunge memwena waku riria ureka uria kwagiriire ni mubunge uriku ungithura ciana iria ci constituency yake ikorwo ikiheo school fees ungiuka tha ici urehe bill bunge ya kuga atiriri ni twamba gutiga gwaka bara ni twamba gutiga gwaka anything else gutiri undu ungi tugwika ni tuguthomithia ciana na ndoka kuga tu divert mbeca itwaro macukuru ukuhaka bunge igana mako yura bunge na mahitukie when you are doing the right thing andu mokaga makea line na ingituika president tha ici nyende gwika uria kwagiriire ni ndikuona ta hangivatara kuhaka mubunge ono mwe taru ukiuka wiria bunge atiriri umuthi ni ndamuthaitha rucio mugathie bunge
turenda kuhitukia watho wa kurunga SHA eno niguo tutigirire mundu ra wothe wi constituency yaku ndarakuhurira thimu agigwikira wingire harambe tondu ni maracangithia hena mundu remetwo ni kuriha bill ya thibitari abunge acio utakumahe ona 10 utakugeria kunyitana na mung'ethaniro kana ari angi ta makama kwara raini na mathure tondu urekama kiria giratuma mahane ta makwenda kuhakwo na ki ni tondu andu aya maikarite thi micoro yao yothe ni ya kuharagania buri na nikio marakora ru no muhaka wethe andu umagure ugerie kumathaitha unyite mung'ethaniro when you are doing the right thing andu mokaga makalaini nawe ta riria Kibaki ugire free primary ni andu igana maruire nake riria Matiang'i ugire bathi ciothe cia cukuru ihakwo yeruri no aruire nake thiku icio no gitwara ngari wone bathi ya yeru ni ugaga he hau hena twana twakai ona ukanyihanyihia ona ukareka hituke tondu ciana ici ni twendi we wi wiki ngari-ini riria Michuki ugire twikire matatu yeru raini ri na akiuga ite ni ithatu na akiuga gutire na overloading na akiuga ciikirwo governor ri ni andu igana maruire na Michuki because ni twarorire tukiona he's doing the right thing haha twina thirikari o muthenya mokiraga kubanga mubango muru ni njikaraga uguo ngauga ati ni ndirenda gukira muthenya umwe njarie kaundu kega ga thirikari ni ndirenda manjire kamwe mareka marorete mwananchi mena bata guteithia mwananchi njuke haha gwa Kameme njuge atiriri umuthi nitukuhurira thirikari ya William Samoei Ruto ruhi ni irekire undu umwe mwega campaign ni uruga ati gukoretwo kwina campaign njuge atiriri siasa ici murona tari cia gutishana ti kwenda andu marenda nuronire abunge marokire a Sudi na angi a Cherargei kwira Kenyans atiriri ni muri moigwa president wa tamu tugwikora wothe tukwenda gwika tugwikora wothe tukuhota nio maugire tugatigira ni akatia tutakarabati icio ciugo iria mahuthagira ndukuona onio marathoria Kenyans na ariko ni gukira makira kwacha you know rera uhetwo instruments of power ninyu mwina thigari ninyu mwina jeshi ninyu mwina indo ciothe ucoke muke kwira Kenyans ati githurano mutakarabati kiria weka ri ni kuhanda wahanda mbegu ya bara na ariko marokire kwira Kenyans ati riri githurano iki giroka ri twa muthaitha nyitirirai president witu agithie hihi tamu no ya kaundu ngiariria andu ona utekugutha githuri andu makwire na ni manu atuthaitha no atwariria wega ni tugakuhe ki no ukakwira andu mpende musipende ni tukahitukia president aguthie tamu igiri utiri uthiaga emwe no muhaka yangi nao mekore tondu ni andu ni marakara na macokie na njira iriku arafu riu muroka mukauga atiriri ati arigiji ni mareka campaign ti kwenda kwao president ria rogire reka development tour hatirari development tour. What he did as head of state, arasetire the country on a campaign mode. Tondu araikarire ngari iguru arathiruruka bururi wothe haria waruma arambia campaign ya 2027 na kule wothe marathi ni maragwetaga 2027 aria me opposition ni magwikate theto mwaka ma respond nao na nikio na bururi ukinyite hau korwo munene wa bururi no eke uria Uhuru ekire ugire sasa tuache siasa kwanza tufanyie wananchi kazi na arikorwo niguo president arekire na meyume opportunity ya kumira kurehe campaign jogu turio muraini ucio wa maundu ma siasa naki na thirikari kurage ikerekana na ni irathie bio ni irahuthira hinya mukiru kuratuika irahuthira hinya uria inaguo gukorwo ikiguyo hi andu ni ehereirie andu igaro na bodyguards ni rona kina tembe uria maratengerio na guku ati ni thirikari irahuthira instruments cia hinya gukorwo ikihinyiriria andu aria angi na aria maroneka ta mataraina rwimbo rwayo kwirire thirikari yothe ri hindi iria irathurwo ni iri manifesto yayo na nikio koraga political parties ri uyu registerga ciama ri kiama ni kiri mawatho makio na ni constitution, it's a constitution ya kiama kuguo ni koragwo ikimenya ikarani thirikari yayo atia riu ni ronire nominated senator kuria Githii ari wauda na kiama kiramweheria ona gitingihura notice tondu o hindi ria mundu ucio asainire ni akutumikira mawatho ma kiama ri kuguo kiama gitirabatara gukuhe notice gigukuruta na gikira mundu ungi
Riu naguo katiba ya kiama ri no ndukuna tari uko wina double standard tondu taruri o kiama kiu kina manifesto yori matina manifesto na dia tetera robo cio ni tora ndimui no ndumonaga TV ni ndukuna kiama kiu takira tondu kiama kiu no gicokire githi na kihenginya opposition wira minister start twana ni Azimio na no kiama giki kiraingatana kimahete wira ndukuona nakio maybe hau tamarathi magatukania na makenderera mwena umwe kuri uri ungi nikirauga atiriri we thiini wa kiama kiu ri na no wambia kuna mawatho ri no ni urona mwana uria ungi wina mundu urenda guguteithiriria na ni arakenio ne mawatho maku ri nikio ndagwira wega muno na nwerwo haha na kuotirwo kinya ohoro wa katiba video kwa nominatagwo IBC ndakwira umuthi uyu ri ti andu aria mari kuo tene o katiba yo ri ono kino tarwa cio makinominatwo ri hari o article iria manominatetwo nacio iria ciramakenia na nyita article iria iramakenia niyo ukonominatwo nayo o makimenyaga atiriri the same constitution ni ugite ati agikorwo we thiini wa thirikari ri ndwagirwo ni gukorwo we thiini wa position iyo ndwagirwo ni kunominatwo thiini wa position iyo no hau makahinga maitho ona ino ti ati hatiramenyeka atiriri haha ni kuhinyiriria turahinyiriria no urahinga maitho ukahuthira hari hareka ati haragukenia we mwenyewe riu uguo bũrũri ũrarano uguo ni tatugite gatiba thi tutirahuthira gatiba uria kwagiriire ni moritu maria magite bũrũri ũyũ ri na uguo rero campaign yambiririe tene ri ndikuhana tari githurano kia rucio kuguo kora bũrũri ũyũ uguo raigua tukiuga ri yukarigwo ciana citu rucio cigakorwo cieko githomo gia ciana citu gigakorwo kiriko wathie mathibitari wakora ringi gutire dawa ri andu no gukua marakua ri rucio rwaciari itu rugakorwo ruriko nikio rona atiriri riu urakinya handu mundu andu magatuika desperate ati you can do anything ukigeria go stabilize nigetha hote guthie na mbere na gutie hotekeka ni mathina maria mena Wanjiku ni nguruna thirikari tirahuthira maybe hinya mukiru kuri andu aria me mung'ethaniro ikigeria maybe ku manage popularity yayo ni kuonekaga ta thirikari irahuthira hinya mukiru tondu tariu ri still andu aya me wabici ri ni marenda gutake advantage na nikio nie ndingirugama ati njuge yahuthira hinya mukiru ni endaga gutake advantage ya thina uria urenda kugia bururi wakora mundu kinya uhoro wa procurement wakora mundu niwe contractor na ndanakwira haha niwe contractor no wena wa proxy mothe kugu gakora family niwe nyitete thirikari hostage no ahutio ri ndoka kuhurwo na andu niguo mekaga na no nginya Kenyans bamenya atiriri hindi ria kwagia na crisis teno iho ri andu mathiaga muno uria Wanjiku ari na ni ndire support na ndirikara support ati maundu mekwo uria matagirire iyo ndingi support akorwo tariu nyonaga mundu guhe example na mundu gwetwo Eugene na Munya mana korwo thiini wa thirikari Stephen Kalonzo no ndiroigwa manyitetwo muthenya ono umwe ana korwo afisi ya muingi ukaigwa mananyitwo muthenya ono umwe ati no ahuthirire wabisi ya kuguru no anaigwa kinya andu angi na kinya mathiete magathurwo kinya makauti-ini no akagirwo tondu utikaga advantage wamenya atiriri waganu wakwa ri ngwihitha mwena uyu kugu no nginya turore atiriri hari na kihoto undu ucio wikitwo ri ona ithu twi Wanjiku ri tukarora atiriri hena kihoto kia mundu uyu kunyitwo okorwo ni project icio cirerwo ri siriho ni cimekire maugi atiriri governor uyu ri anyitwo tondu project ino ri yari ya million 80 iho on the ground ni atendirwo contractor yu mbeca ni ciarihirwo ici ciarihirwo u twenda transparency no andu matikehithe na crisis ire ye bururi ugathi thibitari wakora gutire dawa ugathi gwakora ati project ni ahirwo million 30 andu mekirirwo mai gutire mundu ni ahirwo mbeca arehe dawa gutire kugu tutikehithe tukakaga ha tukauga atiriri no ndirahurwo to ndaugire ndire mwena wa thirikari ningiri security yaku ri we mundu muthure ri ni andu aria maguthurire
iyo niyo security mundu ndangiukira utuku aguthure akumenete bwana Maina niwe wagirwo ni gukora security ya mbere security ici nyingi urenda wikirirwo ri kawe mukora na urenda kura citu ri ni hindi twatuika oragani ukamacinani utwire atiriri ni ndirahurwo ni giki na giki project ino ri ndamuheire guku Kinangofu project ino ri ndamuheire guku Kipipiri na ndirero ndiekire twenda that accountability transparency no yengihota gucokia bururi uyu na ngagucokerera ino ti thirikari kana bururi uria wari na kuria ciana citanathomithio ni Mwai wa Kibaki the population iria yathomire na thirikari ya Mwai wa Kibaki ni nene muno and the bitterness iria riho tha ici ni tondu ciana cihurite barabara koguo tugucoka uria gutari na andu mathomete koguo merwo makauga yesa na niho riu andu matarenda gukinya hau ringi ati twambiririe kuga yesa that one cannot happen in this country. Fanya mambo tuliro hau twatiganira na Njogu kuratuika roiga ati ti thirikari irahuthira hinya mukiru ni ithuĩ turageria kwihithania na positions iria tunyitireire. Atiriri ni ndikamura to wa kuikaraga Kenya eno nino nyende abiacaria Auditor General report ya Nairobi guku turi by the day andu aria maravanga Rhino charge matige guthi gwetha ithaka na kumoke Kilimani marima mau ni maiganu makari maria mathia Rhino charge Kilimani is enough the audit report pothole ciraiganira ngari city hopa ingiraga engime kauma engima woka na Subaru gagatiga no mbeca ni huthire so ndenda uke hau yuka hau ndagukwira atiriri yatuonirie governor wi haha Isiolo waguraga kreti ya soda milioni horora hau no anyita hau ni hoda kubaguka abonyite hau mundu uyu wanyigura soda milioni imwe ri ni muamonire na macengere ni muamonire akiururio ni DCI ni muonire agikwa mitugerere kwa na Tembea kira giraturakaria ni riri meitu iguku Auditor General okite akauga uyu ni muici tondu uguo niguo mekite makau ni ndie ndona soda irauma milioni kireti I have never seen ona korwo ni milioni ya Zimbabwe I have never seen governor ucio ri no ra mobilizaga Isiolo ya president arathiite Isiolo na arari convoy ni president ndanona ucio akiurura ku ndanona ucio no ni aronire na Tembea na guku hau niho Kenyans mararakarira angikorwo ni mukunyita mundu yite mbeca cia muingi muthia Auditor General report governor wothe wiritwo ni yite mbeca cia muingi tuone agikirwo vingo na akiururio na Masubaru na gukirehwo drama terera rehirwo kwa na Tembea Kenyans will be happy no riria tuona Nairobi uria gurathi tuone Isiolo uria gurathi rani no ngugwetere county haha nginya urio ni mutwe na cihoto ni njo ya mahinda guthoma Auditor General report kira kirarakaria Kenyans ni riri thirikari ndionaga governor taru warora the whole of kuria governor aria mara support thirikari ino ona Auditor General auga governor ni yite mbeca cia muingi gutire turi turona akinyitwo no mundu uria wothe uraregana na thirikari ino turacoka tukaigua ni anyitwo tathi mutuirie na ningwira andu ni muronire ngari iratharangirio na guku irekirwo maundu manene muno ya thigari Trans Nzoia tathi mutuirie cira wa ngari iyo niki kirari na mbere hau tondu hena Kenyans marerehire hau kurari na kwega thiini guthiaga atiriri ndie kana waigua umuthi ungienda kuigirirwo vangi no igirirwo vangi no ngienda kuigirirwo mbeca no igirirwo mbeca mundu muge ndari mihere yoho Kenyans ni akenu ndinauga ni wega guthukia ngari cia DCI no ni moe kiria marakorire kuu thiini na ni mareteithia kaitagi yuka nyingi ciage guteithia ciage rukorwo ngari one raingirite kwa na Tembea yumeri kugire rugano rungi ndageria kwira andu atiriri kirore aria ru maranyita na Tembea marore marenda kwendia airport itu turarega nayo ithui ni turanegenire muno tukiragwo ati andani we refused andu acio marenda kunyita na Tembea ati tondu arerirwo ni milioni imwe Nzoia Sugar na Mumias cirendwo niki imwe ina 170,000 acres ewe ingi ina eka 200 ma kindu migunda iyo niyo irongoreirio acio nio maroka kunyita na Tembea ati ni muici SHA ni muonire bilioni 104 itire ho now you know it's okay 104 billion is okay but acio nio marera na Tembea ni muici ugo kamukero e-Citizen na makandika gatheti-ini e-Citizen has lost 15 billion one night gutiri mundu wanyitwo gutiri undu acio nio maruga na Tembea ni muru
munene wa bururi arokire TV ni aratwira atia ciana iria cianyititwo cia abductitwo ri ni ciarekererio nie njeteire gucaria mucii wina celebrate ni mwana wanyu angiura mwaka o tugeretie kuria nginya turoria mitandao ni kwina mucii wina celebration tondu mwana wa urorite ni acoka acio na by the way kwina mundu muigwite unyititwo itondu riri ni muga kwina abductors ni marekia ciana niguo kwina abductor muwi munyite itondu ni arakihititie tondu ni abductor na abduction ni uru ni hari muwi munyite wi TV ni aca no hena governor rero ni yite milioni imwe tondu wa kuga tawe na ikiritwo vingo no abductor you know the head of state agoka kamwira andu aria maranyitite ciana cianyu ni marekia ugakimuria acio maranyitite ciana citu nia ugakirwo ni aya acio maramarekirie meha nigana mohetwo itondu ruri mwana wene we agite kahinda kau gothe kuma finance bill 2025 2024 January kiria June twi hakuhi kunina mwaka mwana wene atarioneka ucio wamurekie ha tondu ndarakire njera ya Kenya ri ndambukitwo na obiri ni ucio ti abducted ti mundu muru ni mwikire fingo nikio urona ithu tukirakara tutirarakara tondu natembea ni anyitwo turarakara ni undu wa double standards gukorwo ati he mundu ungi ukanyite mwana wene mwana ucio wene age mwaka mugima toke tutwike ni arekerero tutire turamuona gwiciya ni mwana invisible tondu gutire mucini njiguite wina celebration ti mwana oni acoka na abductors are going free no wariri horo akiza Besigye thirikari yokiri ongirora clip cia hendo ikiuga matiwe no amunyita ati no guke in a sovereign republic no guke meitu inginyita mundu wa kariba ya Kiza Besigye mamwikire Subaru kana ngari ire mamukuire no koro yari Probox kana Prado mamutware 450 kilometers to the border na mamuneane Uganda na thirikari ya Kenya ndiwe na abductors acio me free matigiro koro mohetwo matanamba kunyitana tembea so nugo ndirageria kuga ni tutwike andu fair na tutwike andu objective na tuge atiriri if something is bad taru IBC girekiriria Orwoba ni arambite go suspendwo na Kenya Gazette erauma na ruo muno angikorwo ni uthomete watho ri the appointing authority ria yagirwo kwa appoint replacement ya Orwoba ni IBC haya Rigathi riria atwikaga ni arabutwo ira kingatwo ni impeachment gwatwikire kwina IBC njiganu ya kwandika marua makuga Rigathi ni athie no riria gwatwika kwina by election inyu ni murakwirirwo ni MCA because no taxation without representation ni murakwirirwo ni MCA kwina ma MP matari ho nginya ongi ni arakwire ugutire IBC gutire yote rikuo no ya kuingata Rigathi yekuo ya guka kurehe replacement ya Orwoba yekuo na nikio turauga either gutire IBC for everybody kana kwina IBC for everybody na gikorwo IBC ina powers cia ku appoint Orwoba na ndirauga ndi wakiri gukorwo kwina IBC ya gwika atia ya gwika by election kure guothe gutai na ki no gutigatwike ati kwina IBC riria thirikari irabatara IBC no ria gutari na IBC mwana inchi irabatara IBC agie na representation tondu ona CDF cia constituency cio matarakiona matakiri na mujumbe ciguthiiko riu ugakora andu acio mena thina marona mabunge aria angethe makiheana basa aria makete ati so niguo turenda kuga ithui turenda fairness oguo tu you know Jogu Mwangi ni kuona ta kwena fairness na aria manetia fairness ni ona ta me fair onao ni ho ngudagucoka ni ndirarega kwina thina bururi ona ka ni kurahuthirwo na hinya kanaki tenia gweta riri uhoro wa governor wagurire kiriti ya soda milioni imwe niho ngukaga na niho ndakwira atiriri andu aya matikaga maundu ni undu wa kwenda Wanjiku ona mundu uri wagirire ni gukorwo ari jaji munene ri ni uri umuheaga kura tondu ona kana ni undifendu ni thirikari ri na wi mukorari wacoka wakira ningi rucini ukamuthure niki kuguo andu aria makoretwo mathukitie bururi uyu ni Wanjiku tondu andu aya ugona menyitana kinya mundu egiritani na thirikari ri uretikira mukora egiritani na thirikari niki agoka ningi akuhenie na ciringi 300 na ciringi 200 umuthure mundu wa mbere wina thina ni ithu ikia kura ndukatinde ukirwo tondu ona gikorwo ndi mwega atia ri na kana ndi mukoro hana atia ri
na no kũmanyanyaca ndĩamanyanyaca harĩa rĩ nĩ rigana makoretwo hinya ũkĩhũthĩrwo tondũ nĩ athiĩte akauga thibitarĩ ĩno ndĩrĩ ndawa mheshimiwa athiĩte kũrĩa macinani akarũgama atĩ niĩ nĩ njũragwo tondũ ciana andũ aitũ nĩ gũkua marakua hĩndĩ ĩrĩa marahũrwo kana hinya ũrahũthĩka rĩ marakorwo magĩcarĩria mahinya na nĩho niĩ itarĩ ndĩretĩkĩra kũingĩra gĩterenge kĩu ndĩrenda kuona mũndũ ũrahũthĩrwo hinya atĩrĩrĩ magĩtirekera mũthamaki wa bũrũri atĩrĩrĩ atĩ ciana citũ rĩ cihũrĩte barabara njigue nĩ anyitirwo nĩ ekĩrirwo bĩngũ no ndikaigue atĩ anyitirwo mathiĩte kĩgomano magĩcarĩria mahinya mao ma rũciũ na rũciũ mathurwo rĩ no tũgatũkana tena mheshimiwa tuge nĩ twathurwo na Jubilee ningĩ rũciũ kore atĩrĩrĩ nĩ tũikanĩria moko anjĩre atĩrĩrĩ ndathiĩ gũthondeka maũndũ maku make na nĩ ta Njogu ndathiĩ gũthondeka twatigana nĩ ũndũ wa wĩyendi witũ no tũtinatigana nĩ ũndũ wa Wanjikũ harĩa niĩ ndĩrenda gũka I agree kwĩna ũkora mũingĩ mũno na andũ aingĩ makehitha harĩ he president no ũrĩa ũgĩtũhota gũtũteithia rĩ na wĩna hinya rĩ wa gũgatua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ nĩ Wanjikũ na ũngĩrora tarĩ gwitũ Kinangop rĩ no ikwarĩ hĩndĩ ya unda mũno Kinangop gwathurirwo ma MCA matatũ na Jubilee mũmbunge nĩ wa Jubilee ora Karau nĩ mũmbunge nĩ Jubilee macio matua macio nĩmo tũrenda nĩ mehithe ho mathagu-inĩ marĩa no nao matua rĩ tũtienda inegene nĩ tuone mũndũ ũraumĩra gũtetera mathĩna marĩa tũrĩ namo tũigue atĩ nĩ ahũrirwo na tear gas nĩ ekĩrirwo bĩngũ tondũ nĩ okire nĩ akorire ũguo araigua atĩ ngari ĩraingĩra irima atĩ ikarĩte hau ahingĩte barabara na raia moke mahũrwo na tear gas nĩ kwĩra gavana rĩngĩ wa kaũntĩ ĩyo irima rĩrĩ nĩ rĩthikwo mathiĩ makore thibitarĩ ndĩrĩ na ndawa nyone makĩhũrwo na tear gas magĩkĩrwo bĩngũ nĩ ũndũ wa Wanjikũ na ndakwĩra tũtirĩ nyenje rĩngĩ okorwo he mũndũ atũteithirie na ũhurũka ũhoro nĩ Mwai wa Kĩbakĩ koguo nĩ ndĩrenda gũsupport atĩrĩrĩ I agree kwĩna mathĩna no ndirĩ ndĩrona mũndũ ũratindĩkwo na akahũrwo na agekwo atĩa nĩ ũndũ wa kũrũgama na ithuĩ terege tũcoke he Wanjikũ mũnene nĩ tondũ nĩ wauga ũhũrũgie mahĩtia nĩ Wanjikũ nĩ ahĩtĩtie of which partly I can agree partly I can disagree nĩ tondũ mũtongoria hĩndĩ ĩrĩa kuga Wanjikũ ena thĩna you see Wanjikũ mĩaka ona ti mĩthiru ĩtano kuma hĩndĩ ĩrĩa athurire andũ arĩa mokire na cera na no tũire ũhũrũgie manifesto then ũkarigwo atĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma system cia kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ as the president wagĩrĩirwo gũcaraũndwo nĩ andũ nĩ tondũ nĩ maiyĩte magakũhũrĩra makobi system nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra kũrĩ we andũ arĩa magũkuhĩrĩirie na arĩa matagũkuhĩrĩirie arĩa mekũraihu nawe angĩkorwo nĩ mathiĩte mũgarũ na watho systems irarega kũruta wĩra nĩkĩ cirarega kũruta wĩra tondũ tarĩu ũguo ingĩkorwo ndĩ mũkora rĩ na ndathiĩ gwitũ njuge nĩ niĩ mũmbunge wa Kinangop rĩ thiĩ njarithie andũ raini rĩ ndĩmahe 300 ndĩhe 400 rĩ ngũka na video na nyonie mũthamaki kũrĩa nĩ niĩ njugaga nona korwo Wanjikũ nĩ arũgame na kĩhoto gĩake rĩ aciari aitũ marũgamie na ihoto nĩkĩo tũrĩ ho tũtiguaga maũndũ macio atĩ mbeca nĩ cigũka citwo na ũgũkora atĩrĩrĩ nĩ ramboro tarĩ gwakĩtwo ona ndĩnarĩka nĩ momokire nĩ ĩkire kĩrĩa kĩngĩ no nĩ warehe andũ nĩgetha hote kuoneka atĩrĩrĩ wĩ popular mwĩkĩ ndĩrakwĩra thĩna witũ nĩ ithuĩ tũikagia kura tondũ tũngĩrora mũndũ mwega na ndagakorwo atĩ tondũ waheirwo mbeca ũthure mũndũ wĩna credential mũndũ wĩna integrity ũkĩrora andũ arĩa mathirũrũkĩirie Mwai wa Kĩbakĩ rĩ nĩ andũ ona kinya ũmũthĩ ũyũ tũmaririkanaga nĩ andũ marũgamaga na bũrũri makauga ĩhĩ gũtigwĩkwo ũguo ũmũthĩ ũyũ kũu macinani tũthuranĩte rĩ nĩ andũ igana mangĩrũgama na inyuĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ auge gũtigũthiĩ ũguo nĩ kaba ona ngue nĩ ũndũ wa itũra rĩakwa nĩ andũ igana no nĩ kaba akue na kĩondo akĩrũĩrĩra we mwenyewe akorwo we muoyo no andũ ake mathire rĩu twathire vice versa koguo andũ arĩa mangĩgarũra mathĩna maya mothe rĩ nĩ andũ arĩa maikagia kura na ti kĩama gĩgathana ona twathiĩ 2027 ona mĩaka igana rĩmwe goka gũtirĩ kĩama gĩgathana nĩ mũndũ mwega wathanaga mũndũ wĩna integrity mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki na mũndũ ũreciria rũciũ rwanyu na njiarwa cianyu no mũndũ ũreciria ũhoro wa mũhuko wake bũrũri witũ nĩ gũthira ũgũthira ndiamenya tũkũta kũ differentiate atĩa igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũyũ Fanya Mambo nĩ tondũ andũ aya mĩaka 5 ti mĩthiru arĩa maratũtongoria na no igua tũraria ũhoro wĩgiĩ
o inyuĩ nĩ ndaigua mũkiuga mũgatara andũ arĩa othe mena ungumania acio mathiũrũkĩirie president na systems itirahota kũruta wĩra, cirarega kũruta wĩra atĩa nĩkĩ na cikahota gũkĩruta wĩra rĩ nĩ gĩthurano gĩa 2027 kana nĩ rĩ? Tũkwamba gwĩkĩria hanini tũcokererie tũtiri ndeto ĩno na tũranie nĩkĩ kĩratũma systems cia kũruta wĩra na ũteti ũyũ wa kũguoyohania rĩ wĩkuoĩ kana ndũrĩ kuo. Njũgu gatirĩrĩ andũ aya nĩ nda ciao marariera nĩkĩo maranĩrĩra. Tũgũikĩria tũke ndũkavacie mĩtambo no ũnjarĩrie Facebook Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Nĩ tũracoka ndũkavacie mĩtambo. Urerorera Kameme TV. One day you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? Go close to take control over the Hudson Empire. When in mnoma sana. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrunga ũrĩa mawatho mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru, tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ nĩ kũinĩkĩria tũrakĩinĩkĩrĩria twĩna fanya mambo kĩnuthia kuma kũrĩa Dagoretti nĩ Dagoretti South Dagoretti ya mũhuro na nĩ ndĩmĩũĩ kidogo na tũkĩrĩ na Njogu Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua arĩa maratuhe waru na thumu na no tũkwaria ndeto ici tũkĩinĩkĩrĩria fanya mambo system ici kambia kũruta wĩra rĩ tondũ kũratuĩka kũringana na Njogu ndamũthikia rĩu igatĩrĩrĩ both sides rĩ mũndũ arahuria na gwake gũtirĩ atĩ mũndũ wĩna ngoro ya Wanjikũ thĩinĩ wa ngoro yake. Ũrwarora Mũkenya agĩthiĩ kũgũra shati ya mũtumba ũigĩrĩre kure athuraga nayo shati akaribariba akarora kana nĩ ndarũku akarora kana nĩ ramũigana akaruta nginya akoria mũndũ ũcio nyonia gĩcicio ndĩyone. Kana ũrwarora Mũkenya mũthuri agĩthiĩ kũgũra ngoima
ya guthi kuria na thuri aratake oka gokona ramenyita mugongo uguo goka akanyita kuguru akarora kae na hinya akoria kana niri gaguthecwo cindano kana ni njega wigirireku uria mugikuyu aroraga naguo kindu kiria aragura gia gutwara gwake koro niguo ahuthagira gwika maundu ma uthurana wigirireku o ucio uria uguraga shati ya mutumba koro niguo thuraga MCA tungire na andu ega muno koro uguo niguo uthuraga MP iyo uri uthia gucagura ngoimere okuinukia gwaku kinyo hutagie mugongo ukarora ka no koragi no kugethukio no karora ka nginya maitho nimwe ritirarora na ni aguthinja no hakinya ni guthura MCA maugaga birth certificate is enough MP ena bathi no korwo ni living ya standard 8 nayo ucio ni muiganu gutwika ki mujumbe witu uguo ni gwingenda kuga andu aitu uritu uria wikiraga ri urathi guthura shati ro wikira uritu muingaingi gukira ucio ugithi guthura mundu ro gatwika mubunge waku no gatwika MCA waku system ni kuruta wira itingiruta wira tondu design to ciage kuruta wira tondu aria mekuria iguru marageria kuhingiriria andu aria mangiuka guteithia Wanjiku ni ndironire ati bururi ugurakinya gutire na mbeca cia kugura dawa kora umire muthungu uretwo Warren Buffett aroka kuhe ministry ya health 3.8 billion aramahe hindi yo ri Kenya koya 2.3 billion igathi ku renovate Harambee House totally tuona president kou by the president tuyo wabici yake ni igire State House na Land Cruiser yake hari iguru athiaga wabici igire interchangeably na ri atari wabici ni ringi ya gatatu church hari altari o kanitha ni athiaga altari na ri koro ni wabici icio ithatu ara renovate tondu Harambee House tutimuonaga ni yaheo 2.3 billion State House turaga heagwo billion ikara gathi gekirwo roof ikahana Airbnb makona ngade hana wega gekirwo guturaga nyundo State House kukambaga kingi ni construction site ukaigwa State Road ni cia heo milioni 600 mbeca iria cirabatarika cia ndawa gutiri gitiri ha ndirenda irio minji ni mwanake na mwanake ndiramwiraga kaundu akanjariria githungu ndamwira kaundu akanjariria githungu kiega muno mwe na mwanake uniraigwika ya njira ini ithu ni ndaroti ni rarikirie undagitari no ru tondu matiroya intern by the intern doctors marenda 1.2 billion hena 2.3 cia ku renovate State House na Harambee House no hatire na 1.2 cia ku intern doctors mama de no moredia miji na ndio kanonete mithikiri giretwo ngorobo iratoro ina Kenya mu kuthuthagira kuhituka ihenya jenzi maramitwara ihenya half of them very many of them ni ciana thomu amwe marakwira ni arekire medicine ararekia aguro gukorwo intern doctor Kenyatta no aratwarithia kimwithikiri kiu nikio aragaragaria gitwarira andu irio haha na haria hangi nikio ndirakwira bururi matire na bata na andu ao tondu korwo mena bata na andu ao mbeca itingira toro ku renovate State House kwina economic empowerment iretwo Mount Kenya ni turamirega mureheirwo mbeca nyingi muno atiriri budget ino ri ndeigwire kwina budget ine tutiaigwite handu hari na economic empowerment tutieretwo kundu gwathometwo mbeca ici ti cia county ti cia national mbeca ici irauma ku na maroka na kashi kwasa Kiambu kwasa ndoni ati murero ati mucamania no iru marekire ugo marona atiriri after finance bill ri abunge ya Kiambu matingihota gucamania matingihota gukinya ugo Kiambu rukire mareka marageria komendithia na ru andu maigwa ni mbeca maroka kuheo ri no urehe fujo oigwa ni basa riroka kuheo no urehe fujo andu aitu amukirai mbeca ici no muririkane ici ni mbeca cia kuiwo tondu mbeca cia bururi cikoragwo na budget na ni itangathagwo na ni ciiragwo ici ni cia bara ici ni cia dawa mbeca iria ciagirwo kugura dawa nicio murekate mwana waku aga njanjo ri mbeca iria waheo ikorwo wareherwo 5,000 ri ukamenya hau hena cia njanjo hau uthi urihire mwana waku ki njanjo no mbeca ni mukuheo na ciraheo no Mount Kenya inyu mwina thina aria angi matiraheo to ni kugurwo muragurwo ndamuthaitha mutikahene kiandu itu njogu tukinekireria uhoro wigi systems gukuru ite wira taru twaragia uhoro wigi taru turarifanya mambo uhoro wigi ginya guku national ginya uria maundu marahitana na priorities igakorwo tutire na priorities iria cikivatie toka thini wa county level umenye na ke governor ni akiri na wira wake na ginya uhoro wigi gwiciria agriculture ni wa county na ndagwira ni ngukwira tondu ndeto ino ni rokire ati waru uria turaria no me waru bugi umaga Nyandarua uyurite thumu ona nderorera haha ngerwo atiriri mundu wetagwo Bigi Gititi kuma kuria Ndaragwa ngero tera Maina Kihumo awithidro okay riu ni turathoma aya ngona ngi uretwo mundu witwa Kamau Wacege
akanjira kaĩ Maina Kĩhumo arĩhĩtwo nĩ andũ acio mokĩte tondũ nĩkĩ kĩrathi na mbere tũraigire wĩra ũcio wĩna thumu mũingĩ mũno makĩria ũrahũthĩrwo ndawa itabatiĩ gũkorwo ona cikĩhũthĩka he mũndũ thikĩra nake mũndũ ũgwĩtwo Pastor Alex wa IEC arauga wĩre Maina Kĩhumo kĩndũ mũhoere ngwĩciria kĩrĩa gĩatũma one andũ aya makĩandĩka ũguo rĩ nĩ tondũ ithuĩ ta Nyandarũa rĩ gũtirĩ handũ tũthondekaga ndawa ciothe cia ũrĩmi na nĩ gũkoragwo kĩndũ gĩtagwo PCPB, Pest Control Product Board, board ĩrĩa ĩkontrolaga maũndũ mothe ma ndawa cia agrochemical ũhoro wa ũrĩmi na nĩ kũrĩ KEBS andũ arĩa mekĩte nyamũ ĩno rĩ nĩ andũ a Egerton makiuga nĩ meka research kuma Egerton no menye atĩrĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Nakuru rĩ nĩ gũkũragio waru mũingĩ mũno ona kũrĩa Moro ĩno nĩ nyamũ political na nĩ moĩ thĩinĩ wa Nyandarũa County rĩ tũtikoragwo na cash crop ĩngĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthomithia ciana citũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũrera tiga mũmera ũcio wa waru koguo hĩndĩ ĩrĩa mekũgeria kũhũra product ya waru rĩ nĩ kũgeria kũnina mũndũ wa Nyandarũa ũkĩririkana nyamũ ĩtagwo KFC andũ arĩa marugaga chips meka research yao rĩ maugire kũrĩa gwĩ tĩri mwega wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkũria waru cia chips nĩ Nyandarũa County ũngĩrora kũndũ gwĩtagwo Njororoko rĩ na Tumaini rĩ nĩ tũrĩ nyamũ ĩrĩa tũproducaga mbegũ njega cia waru seed multiplication na kinya andũ acio a Naikuru rĩ ona bũrũri wothe rĩ andũ aingĩ magĩraga mbegũ icio thĩinĩ wa kaunti itũ ya Nyandarũa ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ gũthũkĩrio rĩtwa tondũ nĩ hĩndĩ kaunti itũ ĩrathiĩ yũkĩrĩte makĩria kĩũrĩmi ngirigaca nĩguo kuga onire ona gavana ũrĩa wĩho Badilisha nĩ onire onake araumirie na ũru mũingĩ mũno akĩgeria kũdefend mĩario ta ĩyo tondũ research rĩ nĩ process no ndũngĩkira ũguo ona korwo marakiuga atĩrĩ fertilizer ĩrĩa yaheanĩtwo rĩ ĩrĩa tarĩ nginyanĩru rĩ nĩ yarĩ na thumu koguo ndĩngĩokire o Nyandarũa na ndawa iria cirahũthĩka rĩ itirahũthĩka o Nyandarũa koguo no wone kĩndũ bias nĩkĩorero wagio nĩ kũhoerwo ũkero wagio nĩ kũ withdraw tondũ tũtingĩrũgama na andũ arĩa marenda gũthũkia kaunti itũ atĩ oka ũguo rĩu waigua kĩaria rĩu rĩngĩ nĩyo rĩu ningĩ ambĩtio kwaria atĩ ndũkarĩa waru yake na ngobu ndũkarĩa waru yake na ngobu koguo nĩ siasa ĩyo totally politics tũtakĩrĩ ithuĩ kĩganda gĩa gũthondeka ndawa na nĩ tũrĩ board iria cikĩroraga maũndũ macio mothe kaunti itũ no ngwĩre atĩ nĩ ĩkũrĩte na njĩra njega na nĩ kũrĩ kinya kambuni nyingĩ mũno iria mokĩte kũpatina kinya gũthomithia andũ ũhoro wa agrochemical kũpatina na arĩmi ũngĩũria nĩ ndĩnda wĩte waziri wĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa kaunti ĩyo ya Nyandarũa ũrĩa ũhetwo wĩra nĩ mũthuri mũthomu mũno nĩ mũngirigaca tondũ kinya partnership iria ciĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo rĩ gũthomithia arĩmi tarĩu ũngĩrora nyamũ ciĩtagwo Sinopis mĩciri gũtirĩ kũndũ kũngĩ yumaga mĩingĩ